Thank you. Arihe dola. Nini ndio mama kambo Samanda kusema katino kana game hivi. Banya ngoto tukio support modo hivi. Ngoto modo eta ga uruge uka. No uruka ukakora mundu. Koguo gukorete mundu ni ithuĩ andũ mũndũ aratake koguo tũmũsapoti ũrĩa tũngĩhota ikuga ũmũthĩ nĩ erũ ũcio nĩwe aca rũciũ tũtigakorwo no mũratho. Amen. Soba Junior. Ndamũgeithia mũrĩega na nĩta ũcoba ngĩmũrĩra gĩtĩo tũtuĩke ma kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ tondũ nake ananyitĩrĩra andũ aingĩ na narĩra andũ aingĩ wĩragwo mũndũ aheo mahũa make rĩrĩa arĩ muoyo. Koguo thaa ici ena gathĩna karĩa enako tondũ anakundania tũmaĩ na ithuĩ no wega twĩke atĩa tũmũkundie tũmaĩ nĩkĩo tũtuĩke tũmũsapoti na twĩcua maũndũ mothe nĩmekwagĩra. Thank you so much. Thank you. Oguo no tũrathiĩ na mbere Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengiũ nĩ tondũ wa support yanyu nĩ irathiĩ na mbere na gũkinya. Thengiũ mũno Patricia Waigwa rathime magana maku matatu nĩ makinya no 30 bob sorry. Francis Kinyajui 500. Sophia Kai 150. Sarah Mwangi igana rimwe. Joseph Joroge 100. Ann Mudhoni 800. Mada Gateru igana rimwe. Hilda Kemani 50 bob, God bless you. Kennedy Jogona 1000. Moses Wangeshi 100. Peter Jogona 200. Monica Mongi 200. Charity Mobi 200. Jeremy Femudoni 500. Dennis Chege 100 bob. Rea Wajiko 100. Caroline Binya 200. Martin Waidaka 100. Anthony Mushero 100. Zakayo Geshoke 100. Thank you so much, Erija Jogona 100. James Mwangi 50 bob. Gilson Wamai 200. Charles Guru Veyaro Radio Mamono 0727 564 752. Thank you so much, Caroline Wageshero Gani Karagonyi Mana Sirigito Dinayen. And also Datuma. On a cabot you get out of the moon. So no little mono. 0727 564 752. Lies again. Oh.
Thank you so much. Peter Gidaiga, God bless you. Barnes Gumi, God bless you. Susan Kifoi, God bless you. Anthony Jwega, Yakoradime. Mary Waiharo, Yakoradime Muno. 0727 564 752. Tutite wega muno andu a Ngai twerekeire 2 million tondu wa tha cia Ngai andu makiambiriria wiki ino matarari na mbeca ta icio twerekeire milioni 2 na nituwi Ngai ni aguciheana Ngai mwene 2 ona nowe mwene cigana 3 na ni agutuhe tondu ni mwihokeku. Thank you so much, Jane Mwaura. Eda Mureithi Ngai akurathime. Julius Mureithi auga ngutuma kiria ri nago kwanja atuma ciringi icio 6 Ngai arokurathima muno. Auro oiga ati tumira mundu uyu kindu nigetha ndakone kwa Ngai ta gwikuru. Meruga cia thikũ ĩrĩa tũkũnyitĩrĩire mũno ta ithuĩ Akristiano ndũgacoke umene Ngai wambie kuga mwathani ũyũ waragio nĩ akarangwo ũhoro wake. Atigo Joseph. Muno karanja kuongera je. Sasa ndio kitu muhendasi. Tabara bekia pesa. Karanja kwa mbe oikie kindu. Oro cio tũgũikara thĩ nawe na Jose na Keru. Rĩu tũgakĩaria tũgakĩrana ũrĩa tũgwĩka tondũ maũndũ no nginya magĩthiĩ na mbere. Tũrageria gũteng'erania na deadline itu ya mũthenya wa Monday. Indo ici ciothe nĩ ũru mũno cigĩgĩthiĩ. Na mũthuri ũcio araikara kũrĩa no gũthiũrũka arathiũrũka ahoyagĩra itũũra. Rĩrĩa aromũtũria mũthuri ũrĩa wa gũciarithia. 0727564752. Pastor. Mũndũ akĩaria mũno rĩu nĩ akerekaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nake agakĩaria ndũkĩmarĩrio nawe. Kanitha gatongoragio nĩ kila mũndũ. Maandĩko moigaga ũrĩa ũgwatanagia gwatio rĩa kagwatio. So the moment we are record nĩũndũ wa Gachathi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai tũratuĩka makũgwatia ngwatio. And it is true, a friend in need is a friend indeed. So nĩ ihinda ritũ rĩa kuonia Gachathi our love and to support him with whatever we have. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wendo and we are here because of love. Aikorwo nĩ wendete Gachathi o kũrĩa kuothe ũrĩ, if God is here today, korwo Ngai haha kana Jesu egũkũ thaa ici, I'm sure what we are doing right now nĩguo angĩratuĩka wa gwĩka. So please just support him, send whatever you have because nĩ wendo. It's because of love. Nĩtũĩ onawe probably there is something that you are going through, but watuĩka wa gũthiĩra mũndũ ũmwe nake Ngai nĩ arĩgũkagĩra. And therefore this is a channel that God has given us, kana nĩ kamweke Ngai atuĩkĩte wa gũtũhe na nĩgetha tũtuĩke kũmũ-support kana tũtuĩke kuonia Ngai wendo through giving and through supporting him. So let's continue sending what we have. And the church members, I know there are people who are around here, please continue sending. You can tag people from wherever they are. Let them continue sending and sending what they have. And it's really this thing. It's not huge. Turaragia ũhoro wa 3 million. Today we are not talking about 3 million. We are talking about 1 point. Ona icio Ngai witũ nĩ ekũheana. If we come together
wa kanini na wa kanene. I'm sure by the time turuima haha we will have accomplished a lot. God bless you. Thank you so Ani much. turamuhoera. Namba ya thimu ni 0727 564